Nyeri na nikuo koretwo gĩikara na uko nikuo deputy president imite no nyende kuigua hiyo tucorere mbica mood ya andu a Nyeri ihana atia mundu gitwa Kamau. Thank you Njoroge wa Gĩthĩnji, na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ barabara-inĩ ya Kĩmathi. Ĩno nĩyo barabara ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nene kana ĩrĩ ya CBD ya taũni ya Nyeri, na mĩhang'o gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ yambĩrĩirie o ta mũtugo ũrĩa ũkoragwo gũkĩhana, na ririkana mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa mwanya harĩ mwana wao Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũrĩ na gĩathĩ na mbunge ya gĩbũrũri. Amwe arĩa ngoretwo ngĩaranĩria nao rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ manjĩrĩte atĩ nĩ megũkorwo magĩthingata ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ kũrĩa mbunge na njĩra itiganĩte, kũrĩ arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria redio-inĩ, kũrĩ arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria kana makĩrora thĩinĩ wa TV ciao, na kũrĩ arĩa megũkorwo magĩthingata proceedings icio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na haha tũrĩ niho hakoragwo harĩ magomano ma mũteti wothe waingĩra taũni-inĩ ya Nyeri akĩenda kwaria na aikari a kaunti ya Nyeri, hetagwo Green Oak, na haha Green Oak nĩ harĩ mũkawa wa mwanya. Na ndauga mũkawa ũyũ wa mwanya nĩ ũrĩkũ nĩkĩ? President William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua hĩndĩ ya campaign nĩ maingĩrire thĩinĩ wa mũkawa ũyũ na magĩkorwo gũkorwo makĩrĩanĩra na aikari a kaunti ya Nyeri, na arĩa mũthenya wa ũmũthĩ magũkorwo magĩgĩtonya mũkawa-inĩ ũyũ na gũkorwo magĩgĩthingata marĩa megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Ndĩrenda tũingĩre oro hau tũrore hihi kana he meharĩria o mothe makoretwo magĩgĩkwo nĩgetha gũtigĩrĩra mwanjikũ o wothe wa kaunti ya Nyeri ũrenda gũthingata ũrĩa mbunge gũkorwo kũhana kana nĩ gũkorwo kwĩna mĩbango ta ĩyo. Ririkana Njoroge wa Gĩthĩnji ndakwĩra mũkawa ũyũ President William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua manatonya haha na magakorwo marĩ gũkorwo magĩkĩgĩa gĩikaro na aikari aya a kaunti ya Nyeri, na nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno ũngĩrora kũrĩ arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia nĩguo gũgĩtigĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ matigũgĩkorwo magĩkĩhĩtũkwo nĩ ũndũ o wothe. Ndĩrenda nyitanĩre na amwe ao awaha marĩtwa wĩtagwo atĩa, ũnjĩre nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũkĩroka mũkawa-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na kana hihi nĩho ũkorwo ũgĩkĩrũmĩrĩra ndereti ya kũhagũra mũnini wa president kũrĩa mbunge. Haha nĩho ngũkorwo niĩ marĩtwa njĩtagwo Wacira, ndĩ mũikari wa gũkũ Nyeri. Ndaikara haha tondũ Ruto president aikarĩte harĩa, Rigathi wa Gachagua nake aikarĩte haha, na tũkĩnyua chai na thambutha gũkũ magĩtũgũrĩra chai na thambutha. Danikani maina wa mathenge ũcio amũgũithie nĩwe aikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩ harĩa, na makiuga ithuĩ tũkũnyitana na inyuĩ andũ a Nyeri na mũkawa ũyũ, tũkũnyitana na inyuĩ andũ a Nyeri mũkawa-inĩ ũyũ na tũtigatigana. Rĩu kĩrĩa kĩratũma matigane na kĩrĩa kĩratũma maipici Rigathi wa Gachagua no ndigwo nĩkĩ? Tondũ no mokire haha macoke haha erĩ macokie thambutha iria twarĩire handũ harĩkũ haha. Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Kagenyo na ndĩ mũikari wa gũkũ Nyeri. Niĩ ndĩ mũmaku nĩ tondũ wa president, ũguo president areka, tondũ ona ngĩrora nginya hĩndĩ ya finance bill rĩ guoko gwake nĩ tũrona nĩkũ kũrarĩ harĩa thĩinĩ, na rĩu bado ona rĩu no guoko gwake gũtongoretie. Nĩ tũrona atĩ arenda kũgania kĩrĩma, na nĩkĩo arekĩrire mũndũ gwĩtwo Njoho gĩtĩ-inĩ nĩgetha akahota kuona kura cia gwĩka areciria ũhoro wa 2027. No wĩra ũrĩa twamaheire rĩ nĩ maremirwo tondũ ngĩrũthĩrie nginya mabarabara na gũkũ kwanja ũngĩrora MP ũyũ wa gũkũ gwitũ ũcio wĩtagwo Maina rĩ ũngĩthiĩ barabara ĩno ya Nyahururu ĩihũire marima, na wĩra ũcio nĩ wake, nĩ aremirwo. No rĩu wĩra ũrĩa marĩ naguo nĩ wa kũhagũra deputy president. Ĩni ĩngĩ mũno reke njarie na mwanake wĩ haha marĩtwa na njĩra nguhĩ ũtwĩre wĩtagwo atĩa, kĩrĩa gĩtũmĩte ũkinye gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha hihi proceedings ikĩambĩrĩrio ũkorwo ũkĩrorera. Hamarĩtwa ndĩtagwo George Ndĩngĩrĩ. Wa mbere nĩ kũgwara impeachment ya mũnini wa president ũrĩa nĩwe marĩ o mũkawa-inĩ ũyũ mena president na makĩrĩa kĩrĩko me hamwe marĩ erĩ, na rĩu gũtigĩkinya hĩndĩ president arahũthĩra njĩra ingĩ nĩgetha impeach mũnini wake. O ũrĩa kũratigĩra kuva ndereba kuva makanga tũtingĩtĩkĩra impeach mũnini wake na ũrĩa makoretwo magĩteithania hamwe nake. Ona president Uhuru hĩndĩ ya marĩ nake gũtirĩ hĩndĩ akinya handũ akĩmũ impeach. Koguo ici nĩ siasa na tũtingĩkĩra MP tũreke tũmere tũramerorera mũthenya ũmũthĩ tũgĩikara tũkĩmarora ũrĩa mareka. Oĩkorwo kwa mũtĩ marathiĩ gwĩka rĩ no makinye handũ ma impeach mũnini wa president rĩ hau tũtingĩtĩkĩra. Twĩna right itũ ũrĩa twamacagũria marĩ rĩ matũrutĩra marĩ rĩ wona maremwo rĩ mũico wa mwaka wona term ĩno yathira rĩ twĩna right ya kũmaruta marĩ
Thengi muno hari no ngihaha mathenge ni twarangagia nawe hiyo gutwira niki gitumite ukorwo ukienda gukinya guku muthenya wa umuthi. Ndie bona kama ujukire guku ngimenya guku o ni mukao ria twarikanire kariko hane hageire kariko ka president na munini wake na makiuga tumagutwara memwe tungikamathura magatwara na njira imwe na gutire magatigana riu ndeke no muthi nie ndiamenya niki kiratuma gutwika impeachment ibati kwa ya ithiwajiko tondu nie ndina kabuku haha karia nyandikaga o mundu aruta wira kabuku aka nyandikaga o mundu aruta wira MCA MP women rep na governor senator othe nginya Rigathi wagachagua ndandika haha kabuku gaka oguo nyandikite o mundu wira wake kabuku gaka ngahika 2027 ndio ngarora mundu wira uria rutite na mundu tarutite wira ri ainuke nake mundu rutite wira ri ndagagicokio gite-ini riu impeachment iyo yao ndirarigo ni yake tondu ithu tubati ku impeach mundu na ithu tumahete miaka iyo gutari turendithiriria o mundu arute wira wake na tukimanengera theci mathie mugunda maingire mugunda maturutire wira tugacoka tumake kigerani na mathenge o ni kuga ati wira waku umuthi ni murugamu gutiri undu ungi uko gika tiga kurumirira proceedings haria wa mbere kama udakura mukao ndiriuma nguhuthira mbeca nyingi nginyua cai o ndiroreire TV nyambe nyone mubunge uria urekira kaundu karia arekira nigetha mubunge ucio tugacoka tugucemanie nake akanjira kakiu nikio twamuhete wira no umuthi haha ndakura kama ni utigire ndiraruta ona ciana ni irarire nie ngutinda TV-ini no o mukao twareire kariko ndiroreire. Thank you muno mathengere kenjarie na athuri mari haha nyambiririe nawe ha maritwo witagwo atia ucoki otwire niki giatuma oroke guku ona proceeding ita irambia thaa 3 amaritwo njitagwo Martin wa Mbugu ndi ndi muikari wa Nyeri na toguo wenzangu marauga ni ati ni twina kieha kinene muno tondu toguo ha kariko uguo tukwerwo kariko kaitu kari na Rigathi hamwe na Ruto na ndagwa ega muno Ruto ikarite ha Rigathi ikarite haria ithu tuikarite gakona karia na tugia kariko na mundu ucio agituthaitha muno na ni kiria kindakaragia muno ni gukorwo ni ukite ginya igongone ni kuria tutungataga akahoya mundu akoya ginya Bible akauga maundu ma mothe ni makagirira no ni tukinyite mwisho ni ndio mawale marehire thaburia haria ni ndautie thaburia gwakwa nyumba nigetha turuge mucere ucio twarugire nigetha tu celebrate uhoro wa maundu maya mothe ni gukorwo ni twagia na thirikari ya nyitana right now ni matutwategwo ni twenda kumenya niki kirathi na mbere na Rigathi na ikorwo mundu gutwo na hariga clip doni gakienda ya social media akiuga uhoro wa moi kalejini na Mugikuyu Mugikuyu mana kona thina muingi muno nake na akio nigetha maundu macio mothe magirire maundu mabaku ya thirikari ni maroire thirikari na ni moria urutu augite ni agatenga Mugikuyu ni twacokia ngatho no ndenda kuga kuri aria othe tuthurite abunge othe tuthurite na senator na aria giothe mundu othe uguikia kura ya guthi kuingata mundu witagwo Rigathi na ni Mugikuyu mwenzao magekira mbeca mehuko nigetha matonge ni magatukora maundu macio mothe turarora na turamarora na njira nene muno mbeca cio maraheo mundu oe athia agura indo nacio acoke inuke twakena muno ni mundu tagwo cieni tha icio ni ari mwa kuingata andu acio etagwo Rigathi na Rigathi ni augire uhoro wa muthenya wa hwai atuna nginya mugundu ena gwika 35 cieni ni amwendeire na macio mothe matingiuga thank you muno kuri Rigathi ni kwaria uma thank you muno kenjeri na mujenzi we haha uyu ni ari maandamano-ini muno ha maritwo witagwo ati ucoke otwire atiriri na njira nguhi hari ndereti ino yothe ya kuhagura munini wa president we urugameire ha okay hama etwaje gitonga and for the first time ni ndra support this government in this sense ndra support Rigathi nindo wa kindu kimwe utingitwika incompetence ya the president ekurugiririo deputy president the president is incompetent himself na onaira Rigathi ni aramaheire wira ni mambe marore actually na ndirahoya mundu umwe erutire athite chief ni tukurugama nake tondu turamigratirwo system ya health oneta out wira without our own consent adani deal iriho tutiramenya ona uteithio ria ratuteithia thitima iratinda ikiura nigetha gutwike ati adani ni ekoheo ketrako you know we have nonsensical issues iria bunge niyo itaratindanira nacio maundu ma gutuhinyiria ithui oko ni wira magite wa kufuta mundu ri ni mambirie na mundu uria watwendeirie kagoto atene manyua witagwo mithikari nturi ni macoke mathie hari mundu witagwo Kindiki ni undu wa anake aria ithui turagitwo ndi umwe wa jenzi aria twagomaga ni mathie hari Alice Wahome mundu urateire taito magana matatu ma 66 no kuratwika ati mau matire mahitia incompetence area riho oko ni maremetwo abunge kwetha incompetence ni tukumonia. We have the information, we have the proof that even them themselves are incompetent. The matter we see here.
Ucio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kamau wa Mwangi, na Kamau wa Mwangi acaria a Kenya kũrĩa mũkawa-inĩ ũmwe mwena ũcio wa Nyeri. Ndona andũ acio a Nyeri na geithĩka ĩrĩ ndamuona nĩ njũrĩ nĩ mũrerorera andũ acio a Nyeri nĩ mĩtambo ya ĩgĩcoka no tũgũcoka kũrĩ inyuĩ nĩgetha mũthina mbere na kũruta maoni manyu tondũ ndenda gũkwĩra atĩrĩ mwĩroreri twĩha nĩ ũndũ waku twĩha nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ woni